getha tuingire thiini wa Christmasi. Views sasa ni makureheire ifidi cia guku bururi-ini, ifidi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Riu no wihotanire kimanjika kia besha kugerera jipange na Views sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500 na kiheo kiria kinene ciringi milioni 2. Subscribe kwa Views sasa oro riu kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu niyo account number, ucoke wikire ciringi 50 wirorere account na werorera ni ukugena point 60. Subscribe maita maingĩ utora kwahoteka na orera thinema nyingĩ no gwena mieke mingi ya kwihotanira. Njitikirine ga telefone BCLB license number 0000276. ugenda guthina ngari cia taxi hari ngari cietagwo Wigo ndiukani uciguite ni njira njega na thũrimi na njihokeku na ina ukui na ina matereba mena wigiriku ndumagani ati customers maheagwo cashback. Download Wigo kuma Play Store kana App Store na ningĩ no thikura kwa Wigo kuri 20425 onawe kuo no shaba gukomba mbia hiderere ria mathigũkũ tuhuthagira application imwe etagwo MyMobi. MyMobi magukombagira kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000 no kareha mushara ucio ngi wa mweri urumireire. Ndugetikire kuhitukwo ni maundu maya ihinya *531#. MyMobi, now you are in control. Na nigukwira ciegie changamkia Krisi ni kihitaitano kiri guku kwa Inooro FM na kihitaitano giki muthikire kirakunegereria mweke wa kuhotanira ciringi 500 na musimu uyu wa mathigũkũ kuri na 1 million, kuri na 1.5 na ni kuri na 3 million. Ni huthu muno hihinya *236*2# ni ukuhota gukorwo ugicokia ciuria huthu na kuingira rita ria mbere ndukoragwo ukirihio oro na thumuni. Wabaga ukona points igana rimwe no gaikara wega. Uguo karibu sana na muthenya umuthi tugukorwo tukiaria ciegie barabara ino turarirwo ni President William Ruto ya guthie first world country na yambirire muthenya wa Jumatatu rira kwaruguririo fund ya kigina gia ciringi tirilioni 5 na kigina giki gia ciringi tirilioni 5 nikio gigutukinyaniria mabururi maria mathiete na mbere, bururi ta Singapore na mabururi maria mangi makuria Asia, na tukihote gukorwo tugithi na mbere. No tukiaria horo uyu bururi witu wa Kenya unemployment ni nyingi muno, health ina thina, githomo kina thina, kwina maundu maingi muno, maundu megie makambuni kuhinga guku bururi-ini witu wa Kenya. Ndronire CS wa maundu ma besha etago John Ng'ong'o Mbadi akiuga ni tukurite na 5.0%. Stini wa studio Inooro FM twina muthuri wetagwo Chris Muriithi ni wa kuma kura county ya Kirinyaga na kinerage maundu megie utongoria na maundu megie mwathanire mwega. Tuna muthuri ungi wetagwo George Njoroge ni muhuri wa biashara guku Nairobi na ni akihigirira muno maundu megie technology, maundu ma IT, maundu megie data recovery na maundu mangĩ ta macio. Indi ni akiandikaga muno kuria mitambo-ini ya X kana etagwo Twitter na ni no akirio na maundu make. Nitukorwo na muthuri ungi wetagwo Dr. Gachie ohigirira maundu megie economy ya bururi ni athomithagia kuria Tangaza na nitugikoragwo tukimwita ari mutarani wa maundu megie besha. Gore kitobe tugeithio ni muthuri ugwitwo Chris, tucoke tugeithio ni George Njoroge. Karibu sana. Thank you Jeff, na ndikigeithie andu aitu aria marathikiriria bururi wothe andu aruma makiria andu akuria gwitu Kirinyaga kuria Deer constituency kune kuo nyumite na ndakiuga njuke twariririe ndeto eno nigetha tumenye ka turathie Singapore kana ni Singapore. So ndu kwina Singapore na kwina Singapore. Uguo dresi rona tatu ngithie Singapore guthie no tuthie na nyambe tondu muthu ni magithire kanithari ndimahe kiugo ya thimo 28 mwari 29 mwari 18 kiria kiugaga where there is no vision people perish. Harata na kioneki andu othe ni guthira mathiraga no riu kwina kioneki ya guthie Singapore. Ni to tukirwa tuoneka giki ni kioneki kani mundu urahuthira ndawa itari njitikirie bururi-ini. Koguo tuli guku tukwaria so nigetha andu makimenye horo uyu na njira nguhi muno kure kwanyu Kirinyaga ni gukoragwo na andu meigweta muno, ni gukoragwo na andu ogi muno. Hihi muikarite mukauga ati horo wigie county yo tondu ni kuri maundu maingi muno, mucere wikuo muingi, horo wigie maundu ma biashara mekuo maingi, taru makambuni maria manene muno ma mitu me mwena ucio. Murauga ati horo wigie mwathanire mwega? Andu a Kirinyaga ti andu akenu
tondu arora kindu ta mucere arimi a mucere maturitie micere store tondu thoko ni yagite na thirikari ino no hinguragira andu kugura mucere kuma na nja ku import mucere uria witu ikuria Mwea utathirite koguo andu acio ti akenu akorwo ni kahua na tuli arimi a kahua na majani itire na bei njega koguo ithuo ngitwira uhoro wa Singapore ithuo turaigua Singapore tondu guo niguo arimi makuria Kirinyaga maraiga. Alright, karibu sana. Tuna mũndũ George na akiumite kaunti ya Kiambu ni agutwira uria bururi ukihana na agitwira kwao kuria Kabete ndirari ku muthenya wa ira uria guikarite. Karibu sana bwana George. Asante sana Jeff. Kwero atia? Ndaigua ndakena muno ni muthikiria gutunyita ogeni. Yes. Na twaigua twarathimika muno ukorwo twi haha. Na niyo na ndamugeithia kiumia giki na nigukena muno ngenete ukorwo ndi haha na nyumite kundu gwitwo Kabete itura rita ria King'ero nikuo nyumite no ni no akigwa turathi Singapore na nikuo rigibangite no akiwa matonyo makwa ni ma mundu rathi Singapore ma mundu rathi Singapore ona igwa daukana taino ndeciria atiriri twahota kuingatwo ruro i muhuko tungitio ri i muhuko no gukia tugwikira tuthi Singapore. Karibu sana. Asante sana. Hii kure kwanyu Kiambu na kuo ni gukoretwo na empowerment cia mwanya tuiguaga ni muheagwo njui tuiguaga ni muheagwo ngurwe tuiguaga ni muheagwo fertilizer na mbembe cia kuhanda na hari mundu rani challenge no muthenya wa ira Chris Mwena George aranjira andu ituri ti andu agukuo uguo atetimendaga gutukua hihi thengia maundu macio turakirwo ngoro iramutwarithia atia ngoro cia tutwara uru muno wake turakenio muno ni itambaya turu handu murabatira andu akanitha mundu gwikira gitambaya twara gutandu nginya irafu andu itu metayari na gwitu Kabete wega wa gwitu tucokana thutha aca ni muigwa ni thitwa muheta wa shosho wa nugu matheri turi andu serious koguo mwatu fatarari ona rucu mwabatara andu magi Singapore meke maundu mangi twikuo muno na twitayari na twirutire guthie na tutigucokana thutha ngukuria kiuria kimutondo ni jwe muhuri wa biashara na ni turaigua andu ingi muno makambuni maingi muno manene ni mara opt kuma Kenya magathie into neighboring countries being Tanzania, Uganda na kuria kungi na Ethiopia. Taruronire horo wa Ethiopia gugituika ati ni bururi urora kura na njira nene niguo ndathomete na ni ndarigano ni ritware yario but I'll share with you yaragi horo wigie giants of Africa na kuria mundu agene gukora ki invest. What is our problem? Thina munene witu na niguo thina uguturia ona tugitha fari ino itu ni policy hede mwe matiangia kiaria kiuga atiriri ati very soon ihira itarira ihu ni mukuona mikora igithi parliament ni mukuona edia dawa cia kurefia mari parliament very soon ni mukuona andu maria matafatie gukora maitongoria bururi ni omara utongoria and that exactly what we are having where tutareciria horo wa policy ciku govern muri wa biashara muri wa biashara endaga ati aguthita ada gukorwo na uma tondu wina thiri wake athi gotini ni ekuona haki tondu wewe mwandikane nake kandarathi na kuhe mbeca ara expect at when you could deliver but when we have a national structure area adwaitu kana government direkera policy area mudu wa biashara gituka guaranteed ni egwikana gwikike uria kwagiriire no riete ereirwo then akaria thina and that is a problem area in the bururi obitu ati mafururi maria maingi na maria mari na thina monete thina wa ukona investors ni maramaguciriria na kwiranira na uma na ti kumahenia ati nigetha moke ni kumera fiu na magathikiriria na makamaigua ati twakwira rucio ni ukahe policy no nigekwo na uma ngukuhe example yo ndurekekire kura Nigeria mundu wa mutongu muno thina wa Nigeria etagwo Aliko Dangote agiaka for the last 10 years araka kiganda kira kirene muno thiini wa thi ya guthambia maguta gikamaruta maguta kuma crude kiundu kihatari wiru gikamatua maguta mangihuthika na to Nigeria niyo amongst mafururi maria manene muno marutaga wiru ri magutari akimaka muno akiona atiriri o uria tu ona kiganda tone twakari policy ya thirikari ndiracenjia kuringana na uhoro wa andu kurehe maguta kumana mathambie kumana nja akikiaje ukirora kiona ehe mundu rora maguta ri ne kambuni eno na kambuni rero ya maguta ri regulator wa policy cia thirikari wedara tiga kuheana license
cia andu kurehe maguta kuma na nja. Na last week Dangote ne akirutire tafarira arekira gatheti-ini araruta CEO wa kambuni etagwo Faruk o some Faruk. Arauga Faruk no athomithia ciana cia kukuria Ruraya. No mathomithitie na $6 million na mushara waku nduraigiririka kurigana na uria kuu ni kuonania we uri mundu corrupt. Now it's a simple example ya kuonania policy ya muhuri wa biashara wa invest kiganda kiria kinene muno thiini wa thigi ya uthambia maguta acoka policy muono uri ungi aki invest rirwo we warikia nitugacenjia watho nigetha andu matigure maguta we maguta maya roka maya turathambiria roka riri tuli kurehe kuma na nja gucoke gutuke kuri andu no mararehe maguta kuma na nja maya mathambie then essentially ni kuona muonaga kiganda giki. That is exactly what is happening na Kenya. Ati andu aria turamerera moke maigirire guku andu aria turamera moke mandike andu guku kambuni aturera ciuke ciuhingure iganda guku ni iraheneka tondu nacio watho uria twamerire tugekira watho uria twamerire nduka tighten ni ugatuika ni urahotomio. Another example ni uhoro ta wa policy ya licensing. Ugakorwo kiganda ni manuero wigete kure Taita Taveta. Koguo ni kuga murigo waku nigetha ukinye Nairobi ni kuhitukira county ta 4 na wi farafara na rori cia kuri rori ukiuma Taita Taveta dire sure how many counties you need to pass but ya ku imagine ni kuhituka county ta 3 kana 4 iri getha ukinye Nairobi no ukikinya handu ri no anwetio ses wakire nwe ngiugetio ses wakiuria atire murigo ukinya Nairobi ri tukathukuma na ukendeka atia. Now is a simple example ya kuria atire no twakiki ganda iki Nairobi nigetha gutuika ati customer thoko ituri Nairobi ri na raw material ciri Taita Taveta ri tukakinyia atia product thoko nigetha andu aitu makinyirwo niyo. So those are the issues that twagirwo ko tukiaria horo acio. Karibu sana. Riu twina murutani nake haha etagwo Dr. Gashie, Stephen Gashie. Karibu sana daktari. Thank you. Karibu. Na no confirm wetere. Muturushi wali poedisho jewa ugure. Ali muruto wako. Hai. Ala. Neguo. Ndamuka unithiria na. Aya. Oria hitukire. Ni graduate re. Ni ida muthomire na ngimakegeranio. Very good. Very good. Koguo no confirm ni muthuri ogwo rugari. Ni areka in practice. Karibu Njoroge, good to see you. Thank you mwalimu. Ngithie athikeria othe ya Inooro kure gothe mari. Yes. Kinya kore gwitu county ya Nyeri mukuru-ini gwitu gakiru gatheji. Yes. Na as always ni gukena ni guka ukihotha ugi na kuthomithia Kenya tukimenye mbururi urathia atia. Ira ni wagwetheire horo wa Singapore tuika ni mukwera twarie kana kwera turigiririe kana kwera twarie horo guo uyu ni atwira atiriri tutirathie Singapore ameta Singapore. Ona kegwa ni hariria guthie Singapore ona chati na taiye muhuko no ni ndira tombe tutanaingira kuingira Singapore ni nyendaga ukamba ugatucorera gabica kega kore tuikarite. John Mbadi araugire economy ya bururi rikurite na 5.0%. Rather that is what they are expecting to mwaka wa 2026. Na warora mathire maitu tukinye 11 ka 12 tutolete 13 13 so kiuria ni atiriri twi hariu as it is todo Mbadi arauga auga hana minister wa kuria Uganda auga economy ninywe no warora muhuko gutiri kindu ninyendaga ukamba ugatucorera gabica kau kegi economy no gatwira utegutuhitha utegutuheni ugatwira haria turugameire tutire handu hega tondu economy rimwe atongoria ni tuikaraga namba-ini muno data though data is good no tuga no wega kuinfa infa into data it speaks to you. Yes. Ndio tuga twako na 5% kana gutukora mwaka uyu ngiri ni twiragie tumite ku turorete ku na niki kira tuma ona ko turakora na 5% mwananchi wa kawaida ndaraigua tugikorwo guo. Ore tugire I think we spoke about economy miaka mingi muno 2020 na ira kurio 2019 hihi tukariuka 2027 agikorwo the fundamentals are going to be right. No girothereria ndirona 2027 tukiuma the deep end tondu thina uria muingi muno ni mathire. The more you borrow the more you uguthi na mbere gukiriha. Economy itu nakonera kura na 5%. Revenue itu ya tax na kitu tirai kura
gwĩciria mathirĩ nĩ marakũra na ihenya mũno gũkĩra the revenue koguo tugakorwo twĩna thĩna wa kũrĩha wa kerĩ nĩ tugaga kũrĩ maũndũ mamwe tũtakoragwo na control namo tarĩu probably kĩmera gĩkĩ twĩnakĩo nĩ tũra expect inflation into tũgĩthiĩ next year probably we might have a higher inflation tondũ mbura ndĩnakiura ũrĩa yagĩrĩire na tugaga macroeconomics nĩ factors maũndũ marĩa tũtarĩ control ta bei ya maguta nĩ tũrakiuga ciringi itũ nĩ stable which is true na tũgakiuga twĩna mbeca nyingĩ into reserve no tugaga tũrie nĩkĩ gĩtũmi gĩkoretwo tũrĩ na mbeca nyingĩ you know sometimes you celebrate thĩna handũ tũgĩciria tũra celebrate success tondũ rĩrĩa twagĩa na reserve nyingĩ nĩ njega but nĩ kuga atĩrĩrĩ our industries matira import raw materials as much ningĩ tũkeyũria reserve ĩyo yumĩte kũ nĩ kahũa twendetie mũno ca nĩ cai twendetie mũno ca nĩ tourism ĩkũrĩte ca one nĩ tondũ nĩ tũhetwo rũni na IMF koguo nĩ twakĩirwo disbursement koguo ndwara tũrio nacio number two tũgĩkorwo na program ĩtagwo G2G tene maguta nĩmo makĩoya percentage ĩrĩa nyingĩ ya forex no rĩu nĩ hakĩgĩa na delay ya mĩeri ĩtandatũ kana mwaka mũgima gwĩkarĩha so no tũkorwo twĩna force impression atĩ twĩna reserve nyingĩ no tũtirĩ tũrakĩrĩha thirĩ koguo maũndũ macio mothe economy maybe sector imwe nĩ irokera no sector iria ikoragwo na wanjiko informal sector na no ndakorera Njoroge akiuga that the business environment tijega itume biashara icio ikore number two tuga agriculture nĩyo heaga 70% of our households irio when it is not doing well koguo naguo kwĩna mathĩna ũcio koguo ũndũ ũcio no maye kũigua mbeca mũhuko no rĩrĩa financial sector yakũra na gĩkĩro kĩnene tũkorĩra kuo tondũ tũrakiuga ndũĩ 5% nĩ average ya sector icio ciothe kĩrĩa itarakũra rĩrĩa financial sector yakũra tondũ thirikari ĩkombete mbeca nyingĩ mũno koguo bengi wona magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo profit nĩ tondũ nĩ mararĩha thirikari interest nene mũno tikuga atĩ nĩwe na Njoroge na ni tũhũrĩte biacara igakũra tũgathiĩ bengi ona ũngĩthiĩ bengi ũgakora kinya uptake ya marũni nĩ ĩthĩ mũno na ũgakora kinya sector ta industrialization manufacturing nĩyo marĩ igũrũ mũno na NPL nĩ non performing loans rĩrĩa wakora industries nĩcio iraremwo kũrĩha mathirĩ nĩ kuga productivity nĩ maraproduce no gũtirĩ andũ maragũra indo tondũ matirĩ mbeca mũhuko matirĩ purchasing power despite kuga the economy nĩ ĩrakũra 5% tuga nĩ harĩ indo igĩrĩ real GDP na GDP growth real GDP rĩrĩa ũiguo nĩ GDP nĩ ĩrakũra 5% rĩ o nawe gwaku mũhuko waku maũndũ marĩa wĩkaga nĩ commensurate na 5% at the national level koguo nĩma no tũkũra na 5% tondũ sector imwe nĩ igũikũra tũgakĩgĩa na aggregate no ũmenye last year twakora na I think this year was 4.9 rĩu badire nĩ akoda akarwa numbers akoria 1% rĩ nĩ kĩndũ gĩa kwanĩrĩra karigĩro gĩa gũkira ũkere andũ is it sufficient mũndũ agathagĩria bunda yake ũragĩkorwo nĩ werigĩtie that is true gwĩciria nĩ thirikari no mwaka ĩkĩre mĩtaratara mĩingĩ mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩkora na kĩndũ 0.5 almost 5% tũkorwo tũkiuga tũragwo na 6% 7% tondũ twanakinya ho na nĩ tũra kũhanaga very good rĩu rĩ rekei tũranie na ngwambĩrĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Chris Mũrĩithi arauga we acũthĩrĩria rĩ ndarona ta president aramenya ũrĩa arauga na president nĩngũririkana thĩinĩ wa speech yake ambĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ ambĩrĩria kaũndũ karĩa ambĩrĩria slogan karĩa karĩ ka mũndũ wĩtagwo Obama yes we can na kiuga kwahota kũiguĩka ta aragweta maũndũ matangĩhotekeka no mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta Singapore na kũrĩa kũngĩ arauga mambĩrĩirie oro ũguo mambĩrĩrie kuga mũndũ ndaramenya ũrĩa arauga ndangĩnina corruption no eventually rĩ nĩ mahotire gũkorwo magĩkinya kũrĩa mathiaga na bũrũri ũcio no ũhote gũkorwo gĩtũkombera mbeca Chris thĩna waku na gũthiĩ Singapore nĩ ũrĩkũ niĩ na ndirĩ na thĩna wa gũthiĩ Singapore as a matter of fact no ngera mũno tũngĩthiĩ na nyambe nyongerere ũrĩa mũthuri ũcio auga ndagĩtarĩ gacie ũhoro wa economy gũkũra njugaga ũkũrũ wa economic growth nĩ ta mũtumia mũritũ
to nginya athia akianagira ati ndi muritu acha wewe wa muroro uguo ni uramira niki ndi muritu ni muritu kogo economy icon ira force gwita press conference uge economy ni ikurite na 5% ni kumaanisha gutiri undu uthiete na mbere riu thawari na ya Singapore muthuri ugwitwo George ni agukwira ungiambiria kambuni for example he kindu wikagira number 1 itagwo vision kioneki ukauga kioneki gikiri ithuĩ turenda gukinya handu hana otorere u president akiuga turenda gukinya Singapore no vision niyo ri ndikoragwo iri iki he kindu gikirumagirira gitagwo core values okay yes values iria igutuma vision ino tuike ki realistic tuike realized ndarora bururi uyu witu ri twina kioneki gia Singapore na tunani nejeraga andu if you cannot paste do not copy tondu gitu turenda kurwa Singapore na turore model yao no ukarigana wa mbere Singapore is a very small country ka kilometers 734 square kilometers Kenya ni 584 800 times bigger than Singapore no arora GDP re Singapore ina 547 billion dollars Kenya tuli 124 na lugeka nini niki tara mutugo wa andu acio Lee Kuan Yew riu tuge Lee Kuan Yew witu ni Ruto ni William Ruto ni William Ruto niwe Lee Kuan Yew witu ri riria ambire thabari ya gutwara Singapore to a first world ambire akiga certain core values number 1 kuhurana na ungumania hena muthuri neighbor yakwa kugura gwitu Kirinyaga athurite akite nyumba nena miaka ta 10 riri yathira tondu aita material acoka Nairobi agicoka ringi lori ira tora itete material ri nuthu yacio ri neje kiatia nejie anakere makuire material nyumba ne karika acha ugu nugo turenda gwika ta Kenya turenda gwita material cia ugiaka Singapore no waita Uhuru atanathia twiraga o Kenya o muthenya bilioni 2 iraio riu tha ici ndiraigua ni magraduate ikinyete cigana 300 billion every day 3 billion o muthenya kogo in the end of the year ungitarari ni kumaanisha we are losing more than a trillion kuri corruption na mwe wa Singapore no tureka atia no tuguthie tungia ku fix our how wa corruption we will never realize Singapore EACC Raulira muthenya ungi metete ginya press conference makauga in the financial year 2024-2025 they have recovered stolen amount to the extent of 3.4 billion mwaka mugima 3.4 billion turayo billion ira to o muthenya no riu ni meta press conference utoira atiriri twari kavire billion ira 2.4 mwaka mugima na turayo ira muthenya umwe riu na umenye EACC matwikaga very active ria kwagia na mundu urahura thirikari ni matwikaga very active tondu they are weaponized ko intimidate andu aria mataretikania na thirikari no ti kuhurana na corruption tungia kuhurana na corruption tutigakinya Singapore that is number 1 number 2 no nginya tukorwo twi very realistic hari fund by the way gutire kindu tukireto National Infrastructure Fund gutire fund teo tondu katiba itu ri ina fund cigana inya ci katiba ini ngithoma article from 204 to 208 kwe consolidated fund kwe equalization fund kwe county fund na contingencies fund National Infrastructure Fund ndiri hau koguo ino tureragiro na ino iratangatha guri no nginya ithie bunge mame discuss ithondeka through an act of parliament no igutwika anchored hari imwe isinya na ni mostly consolidated fund koguo tha icio guturaria no proposal ekuo tugate hena fund yi handu acha na torole torole guthi Singapore no nginya turole best practice kuri andu aria angi mana huthira infrastructure fund ite no twinayo kuri andu ta South Africa South Africa infrastructure fund yao ri is about 5 billion dollars 5 to 6 billion dollars okay Kenya ri ino ito tugete ni 38 billion dollars na wala economy ya South Africa na itu ri
ya South Africa nĩ njegega gũkĩra itũ. Ti njegega, nĩ njega makĩria gũkĩra itũ, reke tũtikahake maguta. Nĩ njega makĩria gũkĩra itũ. Wathiĩ India, infrastructure fund yao ni 5 billion US dollars. Na India economy yao is bigger than our economy. Wathiĩ kũndũ ta Saudi Arabia, economy yao, infrastructure fund yao is about 50 billion dollars. No ajiri andu mena maguta maingĩ mũno. Rĩu athũkĩra na atĩ ithuĩ nĩ turaka infrastructure fund ya gũtwara Singapore, no nginya tũkorwo twĩ very realistic, tondũ warora tonga witũ na best practice ya mahũthĩrĩte infrastructure fund na ĩgathiĩ mbere tuko nyuma kidogo. Koguo niĩ ingira our president kĩoneki nĩ kĩega, no nginya we set up the systems, tondũ njugaga infrastructure governance does not follow infrastructure. Infrastructure follows governance. Tũngĩaga ku fix our governance of our country, uramati wa indo iria twĩ nacio tayari, tondũ thĩna witũ tikwaga mbeca. Acha Resources twĩ nacio. Thĩna nĩ uramati. Tondũ nĩ ndĩramenya kwanza angĩkorwo ũngĩrora tũbandi tũrĩa tũkoragwo youth fund o mwaka gũtiaga gaskando. Acha na tũbeca tũnini. Rĩu mũmenye hena ciũrĩte ciringi bilioni 5 cia gũthondeka special economic zones. 5. Haya, mĩeri 3 State House mahũthĩrĩte 1 billion. Yes. Entertain ageni, tarĩu Njoroge mathiĩ kũrĩa Kiambu nĩ marathiĩte kuo. Empowerment. Itamba irakĩgũrwo na kĩ. Haya, kwa deputy president kũrahũthĩrwo 426 million in 3 months. Rĩu angĩkorwo nginya tũbandi tũnini twĩna no tũraiyũrĩ. Ũreciria no ya trillion 5 mamitĩra matagĩthemba kĩrĩkũ. Rĩu kwĩ andũ thaa ici no kũbanga marabanga bandi ĩno. Ũrĩa gũka ĩgĩkaga atĩ ĩkĩiyagwo. If we do not fix corruption in this country, tũrĩtũraga tugaga tũrathiĩ Singapore. No tũrĩtũraga Singapore. Ndagĩka ici 3 Njoroge we wodi waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndĩrauga Singapore tũrathiĩ. Na I'm very convinced. Na mwarimu wakwa tondũ arĩ haha nĩ andutire maũndũ ma economy. Na ngĩthoma na ngĩhĩtũka. Na nĩkĩo kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra gũtirĩ kambuni nene thĩinĩ wa Africa ya IT gũkĩra yakwa. No ũndũ ũrĩa menyete nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Singapore mekire nĩ macenjirie maũndũ maingĩ mũno. Andũ aitũ arĩa marĩ ũmũthĩ marĩ muoyo, arĩa marĩ kuo matigakinya Singapore. Tondũ nĩ arwaru. Na ngwĩciria mwathani gwĩka ũrĩa ekire na ciana cia Israeli, nigetha cikinye Israeli ambire gũciga handũ acige mĩaka 40 generation ya bekwe, nigetha matonyie andũ atheru. Andũ aya itũ nĩo maiyire mbeca cia hasra, matiarĩhire. Nĩ tũkũmatwara Singapore aici, ativare tũkuwe aici. Andũ aya nĩo mahũthithagia mbeca nigetha metue nĩ arwaru na ti arwaru. Rĩu tũtienda gũtwara andũ arwaru Singapore, twenda gũtwara andũ wega, andũ clean, andũ honest, na tondũ aya nĩ corrupt marĩa no maiya bilioni 3 mũthenya, ativate tware andũ acio Singapore. Eke amambi mathire coke tuoya andũ angĩ fresh tũmatware Singapore. Hau nĩho rĩu tũkwanjia rĩu Singapore kwanjia kuoneka, tondũ gũtirĩ mũndũ ka make bũrũri ũcio. Singapore mambĩ makĩrora makiuga atĩrĩrĩ, what will make us get there? Nĩkĩ gĩgatũma tũkinye hau? Makamba makĩyũria gĩthomo, na gĩthomo gĩgĩthondekwo na gĩkĩagĩra. Gũkũ gwitũ gĩthomo fund ĩrĩa ya education fund yo mire 22 capitation rĩu thaa ici nĩ 12. Nĩ gĩthomo twakaka nĩ kũmomora tũramomora. Wĩ mathukuru thaa ici ndĩrigwo nĩ kũhingwo marahingwo, mangĩ nĩ gũtahwo tondũ matirĩ na mbeca. Arimũ mahakaraga ũtonyangu na mwarimu wa kũrumwo karigwo mwarimu ũyũ kera matharaũ atĩa, karigwo magire mũtugo atĩa. No nĩ pressure na maũndũ mũcara wĩrĩ gatene, coka ndarĩ, karamu ndarĩ, na nĩwe mũrauga ndute nĩwe mũrutani ndangĩhota. But the second thing macoka makiuga gĩthomo, education, kĩrĩa health, makĩra gũti mũndũ ũngĩthi Singapore yao mũrwaru. Nao andũ aitũ gũkũ matũra mathibitarĩ, thibitarĩ itirĩ ndawa. Nĩ ndĩronire mũndũ akiuga hingo ciothe athiĩ Kenyatta ndonaga ndawa, athiĩ kũna ndonaga ndawa, mbica wĩragwo tonya na hau thutha ũkahũrwo mbica ha ndagĩtarĩ fulani ũhingũrĩte. How do we get to Singapore andũ arwaru? Andũ aya arwaru fiũ makinya kweli marĩ onju, nĩ makinya matarĩ magũrũ, nĩ makinya matarĩ maitho. Aca
they can't. So no ginya tobe tuyuria tiriri. Yes. Tugutwara andu Singapore andu arwaru. Ni tugutwara andu matare hota. So the third thing area twairwo ko to issue nayo ni security. For you to do security. Yes. Na oma utuko ugithi Singapore. To ni kundu jerete muno. Yes. Ko utuko na muthenya you are safe as it is. Guku tha ici gwitu King'ero. Gwitu King'ero aici ni waige ukira ikari. Tondu aici everywhere. Everything is a disaster. Yes. Na ni ithu andu Singapore. Now Singapore the issue of security is paramount. Guku gwitu gutie security. Now ugirwa maundu mau matatu is actual examples of industrializing and developing countries. As a fundamentals issue guti unemo to hutetie githomo gitu nikigwite to tutigitwara ithimo Singapore. Asha ni twarega tutigitwara ndwara Singapore. Na wa gatatu naguo murito muno aishi aya matigo na Singapore aya asha ni twarega ngetule tware andu angi. Okay, tabatu ikiri hanini nigetha ndagitari gacioke nake oerere hau turaria ciĩgie thabarĩ ya guthie kundu gugwitwo Singapore ne guthieka kana ndiguthieka ikihanda wega thinacara na kana ikihanda wega thaimwe nitugukorwo turi na Jeff Muga wa Ithira gituthomera mohoro na njira ndaya no reke nyambe ngumenyithie mare atuharĩrĩirie ikihanda wega thaimwe cia hwaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari kuhingura mweke wa kwamũkĩra mateta ma aciari arĩa maratetia mathukuru ma senior marĩa ciana ciao iretirwo. Aciari gwĩkĩrĩra nganja meharĩrĩria ma thirikari ma kwamũkĩra arutwo mathukuru-inĩ ma senior secondary school. Na Kenya nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Macio nĩ mangĩ maingĩ no ona cihanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na Jeff Muga wa Ithira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ihoya rwa Julius wa Kĩgoco thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkana nindere hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage megutha Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca ona ingĩkagera maũndũ maritũ. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ihoya rwa Julius wa Kĩgoco thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash.
nä thinacara na ndagä ka 50 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Atiriri mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njĩrĩmani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire kwe niĩ ndĩroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no igashina Mungu. we urahingura redio yaku guku ni kwa Inoro FM, giki ni kiriribe kia Inoro. Umuthi twina Chris Mureithi, twina George Njoroge na twina Dagitari Steven Gashie. Dagitari ni waigua uria athuri aya mahura Singapore nginya athira yothe. Gwiciria ni maria na o mundu na kioneki giake, opinion yake, which is very good. Yes. For me, gwiciria tugithie kaingĩ tũrahũthĩra Singapore kuga first world. For me, gĩenda twambĩrĩrie na cooperationized definition nĩkĩ tũreta first world. No mwaka tũtuĩke itumumu iria cianyitire njogu. Tumenye kana Singapore itũ nĩ kĩongo kana nĩ matũ mũting'oe kana magũrũ. Handũ ha kũdescribe njogu yothe. Why I say this nĩ ũndũ wa rĩrĩ. India rĩ ni first world kana third world. Tuthia gũthondekerwo ku. Tuthia gũthondekerwo India. South Africa rĩ ni third world ni developing ni second world kana ni first world. Tũngiona ni tuthiaga South Africa kugera maundu maingĩ muno, it's ahead of us. Maundu maingĩ biũ. Tũgĩthiĩ Egypt rĩ nĩ ri Africa rĩ tũrĩ level ũmwe kana twenda kũmĩhĩtũka tũgĩthiĩ wagi igũrũ kana twathi harĩ rĩ. Yes. So until okay US rĩ ni first world. Yes. Turira uko tuhana US kana turira kuhana Singapore ni first. Is it a first world leader? I don't think so. No mo gaturania why Singapore. Na iko turira kuoya model ri tuyurie the precondition for take off ni iriko. Turahite tukiuga ni tithio ni ithano. Not necessarily ati ni beca turabatara. Tona thirikari iko na beca ri nire the worst utilization value ya beca maybe 30%. No thirikari kwa bili utumira pe ono tunaona beca thirikari hetu ni development partners ikarimo ni co absorb. Kuno mwaka tucokie ciuria icio coke twiyurie framework haya guthii Singapore or wherever we are going. Tugigakinya kuuri tukamenya atia what will be our indicators to Singapore. No mwaka tugena milestone icio na tuga celebrate our success atia. Tukaigua atia ni atia mundu wothe akamenya wanathii na ndege Jeff na mwĩragwo to prepare for landing. Yes. Ndetuo tukamenya atia we are descending for now the runway. Yes. Tukamenya atia ntwagwa Singapore. Tugia ku define maundu macio mothe ri tutigakinya oria. Yes. It is no frame. Ugirora Vision 2030 yari na pillars ithatu, a political, economical and social. A framework eo may have ambassadors. Where are the champions? Aguthie
rugendo ruu totwana tari only he actually presence very lonely Lone Ranger ni lonely tondu riri kinya CS yake ri matire nake faraini PS ri nditaigua mundu umwe akiuga ni turathie na tuguthie te gato gugithi na bathi kana gugithi who are the champions ni amaramuteithia na nikio na kiria yatumire one na tukajire ndariho the bottom up model ikigwa ni ati implementers arema miwe ni magire kuo hena risk nene muno also that the model with this the first world no president urame understand no rikana kinya arate ahakuhi ria mendagia bottom up makiurio kimari ya kinya rurime you know they used to bite their tongue yes kuo I think until as when you have a framework na president areke iuno ni andu aikaiki yes riu ni ameretie kuigana like it on the champions the owners the ambassadors luti ya guthie ona ituro bili kwihariria na andu mamenye na kioneke very clearly na muno ndauga yes andu Kenya mamenye na monio makamenya ate ni makinya nigetha tuthie tugitaraga milestones yes wathi ukauga riu ga ni twi nuthu o tulithia ona njira tugaga atiri ungithie Mombatha ri umenyana kino akinya Mombatha kiru kia mbere wakinya mutito wa Ndei yes mwarugama ni umenya ko ete twagithia na bus ni ukumenya we mutito wa Ndei ungiakomire tondu twakoma bathi ni ukire kiroko ri uyigurie maitho one munathiri wamenyaga wiku wakinya Mombatha so that is what we want yes tutwarwo kinya tukamenya indicators along the route mundu rugacunga ari wa miaka 90 ahigurie ritho guori no mwaga kamya twesika without that yes the journey will be difficult na ni hari kiuria kiguragia ndagika imwe President Uhuru Kenyatta aingirari hari manifesto ria aingirite nayo no hindi mwa gwiciria kwareja muhuri agithoma speech ngigwa ni acenjia na akimena roll down into 4 pillars haya ucio ni agithire William Ray akiingira aingirite na model eno ya mama mboga na kinaki then along the way Ray ni abandon the mama mbogas araigwe karuta hari horo wa maundu manene expressway road Singapore na ki what really happens kemwe nigetha tuikirie tuthie break thira munene ni ati policy citu thiini wa bururi ri igaidagwo ni election cycles igaidagwo ni election cycles yes. Okay yes koguo riria kwina githurano kiroka ukaigwa maundu magaruruka maingi muno tariu riria tondu twakiingirire na bottom up pesa mfukoni mama mboga boda boda wathi kwira boda boda ndari kindu wathi kwira mama mboga ndari kindu wathi kwira Mukenya pesa mfukoni gutire kindu ile ciari kuri nigu ciarutiro koguo ni kuonania iyo ndiraruta wira riu akoria atiri nigetha njoke gitiini miaka eno ingi 5 ri ni ati agwika no nginya ngaruruke nyambie kwendia kindu gitagwo hope ya guthie Singapore yuke ndimere riu expressway igwikiro kuma Nairobi nginya Thika nginya mundu mwathi akarugama mubunge akamwira we kiria wenda kwendia ri endia to ni utwirire no tumere atiri hope is not a strategy hawa wage na vision no gena core values ri no nginya gena strategy nayo daktari arauga yes koguo thina witu ni ati turoraga maundu kuringana na githurano we meciria make ri ni gucoka gitiini koguo maundu mari areka tha ici ni ku make sure ni acoka ku gitiini yes Njoroge niki gituma mundu acenjie goalpost a shift I think the biggest challenge ni reality ya maundu ria mahana wakinya haria rikori wona ria maundu mahana ukarealize kiria weranire ndungihota niu no nginya ukama up na kaundu kangi ga gutuma andu mariganirwo kiria we marire yes riu nigetha quickly maje gwicira horo hakiki uramerira mageciria mone kana mahinge maitho ende muga kufunga fumbua okana kiundu kiu ni giacenjia githurano gioka ni twanjia kaundu kangi and that's why today we are strongly debating horo wa Singapore no korwo ni horo wa mama mboga niguo twaragiririe no mena wagifeirire then essentially ni kuga twacoko haria tu hene rugano rungi
tuguruke na Kenya ni maguruka na ihenya muno andu aya ni matuka maundu maya twikaga ni magutuma tuguruke quickly na tugotuke excited na tukabururuka tukatuka twathiite Singapore ndagĩtarĩ Gacie niki gitumaga mundu acenjie goalpost, a shift goalpost. No ile jugu kuri moni ku understand ya tuta theories of change. For example quickly. Nige turali horo wa aggregation centers. Todo Moses school ya CS ire. Nda understand ne kiereka. Ecirie ne manyumba. Agiaka. Kugu ni akire manyumba no gutire mundu ono mwe u benefited so far. Todo agiambiririe kumenya ni kigigoka ku. Nigetha upstreamly agiteithia arimi makirime marithie kirema kurithia magakirehe magetha. Gwiciria ni kuri wale moni ku understand of change yare thina ukaruga ugetha kindu kingi ungiendia. Very good. Nitwarikia session ya mbere ya Kiriribi Keinoro, tugukorwo tugiuka session ya keri. Twina muthuriti Ndagitari Gacie, twina Chris Mureithi, twina George Njoroge na turaria ciegie uria tugukorwo tugikinya kuria Singapore. Maundu mau ni realistic kana ni maundu realistic kana gutire. Twerwo haria hatakora hata ina kioneki andu othe ni guthira mathiraga. Riu ni thaa imwe kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Mugaidira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ ihingũrĩte mweke wa kwamũkĩra mateta ma aciari arĩa maratetia mathukuru ma senior marĩa ciana ciao iretirwo. Aciari nĩ mekĩrĩire nganja meharĩria ma thirikari ma kwamũkĩra arutwo mathukuru ma senior school, na Kenya nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Ciana nyingĩ nĩ ikwaga kũgĩa na gũthura tondũ itiagĩire na mweke wa kuonio njĩra tondũ arimũ matiĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Posting ya shule nayo imenicost sasa, sababu mahali mtoto ameitwa Mandera na ninaona haezi enda hiyo shule. Kuna wathia kwina maundu me mbere itu ciana ni irekire kigerio ona mundu ona tugesa turi na tuwe nerona handu ha gutraveri kawa tutume na thimu twikenere tondu maica no maya wa bata ni ati tutirahitiria Ngai tukite gukena na Ngai ni wendo na geugite tukene tuko next year 2026 maisha matigakorwo me maricuta 2025. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Aciari arĩa maratetagia mathukuru ma senior school marĩa ciana ciao iretirwo rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa ministry ya gĩthomo kũheana ihinda rĩa kwamũkĩra na gũtuithania mateta macio. Ndomereri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok augĩte tarĩki 23 mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo mateta macio makambĩrĩria kwamũkĩrwo mathukuru-inĩ marĩa ciana irathomagĩra na wabici-inĩ cia gĩthomo ikĩro-inĩ cia county na sub county. Na tũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, thirikari nĩ yũrĩtio thingatithie waragania mĩhang'o-inĩ ĩyo. Thutha wa makaya ma aciari arĩa ciana ciao ciraikarĩire kĩgeranio kĩa KJSEA gũteta matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma cukuru cia senior secondary kũrĩa marĩkĩtie gwĩtwo, rĩu thirikari nĩ ĩiguĩte kĩrĩro kĩao. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kwĩ nyũmba cia mohoro, mwandĩki Bitok augĩte ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte thikũ 7 kũrĩ aciari arĩa mena ciũria ciĩgiĩ cukuru iria ciana ciao iretirwo matware mateta mao thĩinĩ wa cukuru iria marathomagĩra kana wabici cia sub county kana cia county. Kwa ihinda rĩu rĩrĩa rĩkambĩrĩria
tariki 24 mweri wa Dithemba, Ministry ya Githomo ikahuthira rurenda rwa kumenya thukuru iria murutu wa acagurite agenda kuingira grade ya 10 o hamwe na marks iria ragire kigeranio-ini gia KJSEA. Ministry ningĩ nĩtanyĩte kũiganania arutwo na mĩaka ya macukuru mothe guothe bũrũri-inĩ na kũmũrĩka kũrĩa gũtigarĩte mĩaka ya arutwo gũkũ arĩa maretĩtwo cukuru mũgarũrũkana nĩ mwanake kana kairĩtu magĩcenjerio marĩtwa. Maya marahianĩka gũkũ aciari ta Buthia Njeri kuma gũkũ Nairobi arateta mwana wake gũtũmwo cukuru wĩ kaunti ya Mandera, gũkũ nake Margaret Wambui mwana wake etĩtwo cukuru ũtarĩ wa gũkomwo nĩguo wa ndĩ wa airĩtu na anake kũraihu na gũkũ Nairobi. Posting ya shule nayo pia imenicost sasa, sababu mahali mtoto ameitwa Mandera na ninaona haezi enda hiyo shule sababu hiyo shule ni mixed na iko mbali na yeye alikuwa mtahiniwa hapa Nairobi County. Sijaridhika na hivyo. Naitwa shule day school, unaona mtoto amepita 60 and above point na unaitwa day school mixed. Hapo ninaona serikali kuna mahali imetupeleka vibaya. Na Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika ya Professor Julius Wanyoike ni oritie thirikari guthaya macukuru mothe muno ma muingi na indo cia guthoma niguo kuhotithia arutwo kugikinyaniria mathomo maria marendekana ni mutaratara wa CBE. Nona ukirora uguo Dan Aremi mutaramu wa mathomo ma CBE ni arutite thirikari mahetia kumana gucarithiria ko yarutani ya senior secondary githomo kiria kirendekana. We should have waited until the last minute to really be recruiting the teachers because admittedly for the last 11 years we always knew that there would be a senior school. So I would say that it's not good teachers, but I would say that it's really coming too late. I'm not so sure whether the national sector as far as education is concerned was ready. So we will have parents who have their sons and daughters going into pathways which were not well prepared because the resources that are required at the primary level or the junior school level, they weren't available. Gary Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Mathukuru ma andũ kĩũmbe icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matongeretie maumĩrĩra ma mathukuru marĩa arutwo maretirwo makiuga mĩhang'o ĩyo nĩ ĩratabanirio na njĩra ya waragania. Na mwana wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũrutani mũnene wa thukuru wa Jolly Hope Academy Joshua Chege augĩte namba nene ya arutwo ao nĩ maretirwo mathukuru-inĩ ma kĩbũrũri, akiuga arĩa matanetwo mathukuru marĩa marendaga nĩ mekũmateithĩrĩria gũkinyanĩria matanya mao. Stago Joshua Chege Njoroge ni niĩ HO1 Jolly Hope Academy mwena wa Nyandarua County thĩinĩ wa Kinangop Sub County. Kũringana na ũrĩa thukuru irahotire gũtuĩra ciana thukuru itũ wa kĩũmbe, kĩtuge nĩtũratũgĩria ũrĩa ciana citũ iroirwo tondũ wakora nĩ C1 ambayo ni National School 1 ciana citũ nĩ nyingĩ mũno cioetwo na C2 macukuru maya maratuĩkire National School no maratuĩra ciana. Ũguo ithuĩ kĩrĩa tũngiuga thirikari nĩ ĩgeretie mũno oyani-inĩ ũyũ na gũtuĩka gũtingĩkĩaga kamwe twĩrĩ arĩa makĩoetwo kũraihu nao nĩ tũgũkĩhota gũcenjia kũringana na ũrĩa yugĩte nĩ tũgũcenjia mathukuru acio nĩ tũkũhota gũkĩmarorera magĩthiĩ thukuru iria marenda. Mũrutani ũcio augĩte arutwo 30 a thukuru ũcio nĩo maretirwo mathukuru ma kĩbũrũri ma extra county na ma gĩkĩro gĩa county kumana na maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirie. Jolly Hope Academy ĩkoretwo ĩgĩka wega kuma maumĩrĩra ma tene nginya rĩu maumĩrĩra merũ ma CBE. Mwaka ũyũ nĩ tũrahotire gũtwara ciana 18 thĩinĩ wa National Schools na ciana 10 thĩinĩ wa Extra County Schools na ciana 2 thĩinĩ wa County School. Tuge Jolly Hope nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega thutha wa gũkorwo na arutani ega na arutani ahĩtũku na arutani makoretwo mena kiwango kĩa igũrũ kĩa mathomo. Thukuru ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njega, ĩkoretwo ĩgĩperform wega, nĩkĩo tũragĩire na ũhotani ũcio wa gũtwara ciana macukuru marĩa magĩrĩire, particularly mwena wa pathway ya STEM. Ona gũtuĩka na social sciences no tũrekĩte wega, to ciana no irathire cukuru cia nationals. Tũrahoya Ngai mwaka ũkĩte ateithĩrĩrie tũgĩe ciana ingĩ. Rĩrĩ mathukuru merĩgĩrĩirwo kũhingũrwo mweri-inĩ ũkĩte wa Januari, wagagu mũnene nĩ ũgũmĩire aciari na arutani igũrũ rĩgiĩ gwĩkururia kwa meharĩria ma mathomo ma grade ya 10. Aingĩ makiuga ministry ya gĩthomo ndĩnaharĩria arutani kũigana mbere ya gũkinyanĩria ituĩka rĩu. Mwandĩki Moses Gige nĩ aranĩirie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Thika na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũringana na mũtaaramu wa mathomo ma CBE Dan Aremi, thirikari nĩ ĩcereirwo kũharĩria arutani, aciari na arutwo mbere ya mathomo ma kĩrathi kĩa grade 10 na kĩrĩa kĩraingĩrwo kwa rita rĩa mbere mweri-inĩ ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa CBE. Aremi akiuga thirikari ĩrarĩ na mĩaka mĩingĩ ya kũharĩria arutani a CBE no iracererwo. I think the government is trying to retool the teachers
But of course, we shouldn't have waited until the last minute to be recruiting the teachers, because admittedly, for the last 11 years, we always knew that there would be a senior school. So I would say that it's not good for policymakers, of course, to really wait until the last minute. Muthikabu wa kanitha wa ACK Thika Julius Wanyoike akiuga ni kurari na kihingisha kia uria arutwo marathuraga mathomo ma marungo matatu kana pathways. Tondu ciana nyingi ni kwaga kugia na guthura tondu itiagire na mweke wa kuonio njira tondu arimu matieharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũngĩkorwo wĩna nganja nĩ tondu wa ũrĩa mwana waku akoretwo arĩ, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũtwanana nake. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia aciari igũrũ rĩgiĩ mathomo maya ma CBE thukuru-inĩ wa ACK Memorial Thika. Amwe a aciari makiuga mathomo maya mena goro gũkĩra na hau kabere. Tondu he mũndũ mwana wake ahĩtũkĩte na mũciari na akaga gũkorwo na gĩa for school fees, oro school fees marore mũno. As private school nĩ tũrenda kũria thirikari onayo rĩrĩa ĩrabanga thĩinĩ wa placement in the public schools ona private school magerie gũtwĩciria kana gũtũririkana nĩ tondũ tũmenyaga maita maingĩ rĩrĩa marabanga maũndũ maya matieciragia ũhoro wa private school. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Namba nene ya andũ arĩa maumagaraga gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas mwaka ũyũ matinaumagara nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ manyihĩirwo nĩ mbeca magĩcakaya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, Akenya aingĩ maugĩte maraga kumagara nĩ tondũ marĩ na mũrigo mũnene metereire wa gũcokia ciana thukuru mweri-inĩ wa Januari. Mwanya na miaka ya hau gabere mambura ma Kirithimathi makoretwo makiona mihatikano minene ya thi thitĩnji-inĩ cia bathi ona cia matatũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ĩndĩ gũkinyagia rĩu namba ya arĩa maraumagara yongerereketwo na gĩkĩro kĩnini tu. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na wĩra mũno andũ mafuti handũ gũtirĩ kwa ihinda rĩrĩ. Gari ni mingi kuliko watu wasafiri kuliko ile December iki, alafu nauli iko juu toka hapa mpaka Western na lipiso Kiritani. Kũringana na mũingĩ wa matura ma kaunti ya Nairobi ũgwetete ũritũ wa mũtũrĩre na wagi wa mbeca arĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩire o kwaga kuoha thabarĩ ici. Kwĩna wagi wa mbia, kwĩna maũndũ me mbere itũ ambao nĩ ciana nĩ irekire kĩgerio, ona mũndũ ona tũbeca tũrĩa natuo nĩ arona handũ ha gũtravel kawa tũtũme na thimũ tondũ nona rĩu nyingĩ nĩ magĩcoka makĩhaicia fare mekona matigũkuona o ngwĩciria no ndigũkorwo magĩethagĩra hau, koguo travel tutiga travel muno. Munene wao aigithia na arũgamĩrĩri sector-inĩ ya matatũ maugĩte atĩ na thengia wa mĩtaratara mĩerũ ya ũkui ya rũhonge rwa NTSA kũnyihia ngari cia ũkui barabara-inĩ, namba ya arĩa maraumagara mwaka ũyũ ndĩngĩringithanio na mĩaka ya hau gabere. Paul Njenga nĩ ndereba wa ngari cia thabarĩ cia kũraya. Akonta NTSA mũndũ ũrarĩ na bata wa thabarĩ gũthiĩ na ngari yake akambindwo rĩu akanjia thabarĩ. Ona matatũ mwene ngari akambindwo rĩu ambe akinyithie ikĩro iria cikinyĩte nĩgetha ngari ĩkorwo ĩkĩte korwo ĩbara. Rĩu akora wĩra ũcio bado nginya ene athii othe magatuĩka makarelax. Matikũrelax kĩoguo nĩ ũndũ wa mũhuko. Nawe wethukia na arĩa mori ũrĩ ũkona thabarĩ nĩ ũkamba gwĩka. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩrĩ ya Kenya merekeire gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Kaunti ya Mombasa nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciamũkagĩra ageni aingĩ hĩndĩ ya mambura ta maya ma thigũkũ, na nginyagia rĩu mĩkawa mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũihũra kũrĩa Akenya maratinda magĩkenia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa hĩndĩ na njĩra ya gũtubĩra. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akenya magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Kaunti ya Mombasa ĩthiĩte na mbere na kwamũkĩra ageni ngũrani mũno makĩria arĩa mokĩte gũkũngũĩra mambura maya. Gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ mĩkawa mĩingĩ ĩkĩamũkĩra ageni kwa ũingĩ. County Commissioner wa Mombasa niwe Mohamed Nuru akiuga gũkinyĩria rĩu mĩkawa mĩingĩ nĩ mĩihũru. Manyumba zimejaa na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu wengine, wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Mwena wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa hĩndĩ kũrĩa aingĩ mekinyagia nĩguo gwĩthamba na macumbĩ gũkĩamũkĩra ageni aingĩ ao makĩonania gĩkeno kĩao gĩa gwĩkinyia mwena wa gĩcũa-inĩ. Njĩtagwo Agnes Nyokabi kuma Kasarani, na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ
ndire ndoka ringi ni rita riakwa ria mbere guka na ndaigua ndauga nyendagwo makarai ingikenio nimo no riu ni ndona gutire mundu utangihota gwithambira tondu ni ndona andu a mithemba mingi nginya ciana nginya atumia gutire mundu uretigira gwithambira. Ni ndagwo vero na riu tukite guku twikenere tondu maica no maya gutire maica mangi no maya wa bata ni ati tutirahitiria Ngai tukite gukena na Ngai ni wendo na geugite tukene na nikio twi kundu guku gwikenera. Ahuri biacara onao makiuga ona gutwika wira withi oingi wa ageni aria maracera mwena uyu ni uratuma magie na kanyamo mihuko. Majita wa Sira Mombatha ta wira wa flota na kuigira ageni aria marauka kuma Nairobi oka Mombatha guthambira wira wi sawa tondu ni hindi December aikinya niguo season ithu tuta wira season. Kufurahia kazi wanafurahia customers waje kwa wingi mpata pesa ndo napata sana furaha kwangu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Aikari amwe kaunti-ini wa Uasin Gishu ni mathingatite thirikari yarire mitaratara mianduku ya kugwithia ngarama ya muturire iria korete mahinyiriirie muno mwaka-ini uyu turatiriha wa 2025 makiaria mucini wa Eldoret maugite muturire ni ukoretwo uri muritu kurumirira magoti maingi maria thirikari ikoretwo igathikeire indo cia muthingi muturire-ini. Mwandikitwo Sarume Murugi niwe waraniirie nao. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu aikari aya marauga ati muturire wao ni ukoretwo uri muritu muno mwaka uyu kurumirira kwambatira kwa thogora wa indo iria mahuthagira oro muthenya na makongerera ati ungikorwo uri undu mwega angikorwo thirikari ni kunyihia magoti hari indo icio. Kwa mwaka ucio roka wa 2026 maisha mageria Ngai ateithie magaruruke hanini thirikari na werore kuria maisha mararituhira ri igerie guthondeka tuko next year 2026 maisha matigakorwo me maricuta 2025 going forward. Matarajio yangu kwa serikali ya Kenya mwaka wa 2026 ninasema hivi, gharama ipunguzwe sana kwa Wakenya kupitia kwa taxation, kupitia kwa uchumi, kwa maana uchumi yetu imeenda juu sana. Hata ukiangalia mambo ya vyakula. Ningine mathiete na mbere kuria thirikari kugia na mubango wa kwarohora utonga wa bururi uyu niguo kuhotithia mukenya na muno makiria wa gikiro gia thi gukorwo ari na mbeca muhuko-ini toria thirikari yakoretwo ikiranira. Hamwe na uguo ni ndirerigirira Ngai atukinyaniria tukona mwaka mweru uyu wa 2026. Matanya makwa kuri thirikari ni ati itekere muno yukirie uchumi wa bururi witu ta uria yatwirire kuma haria kiambiriria-ini. Njira imwe ya gukuria uchumi wa bururi witu ni gwitikira kuyana kandrathi ici maraheana kuri andu aria mari enyeji a matura maria bara icio cirako, macukuru macio marako, mathibitari macio marako. Andu acio mangihea kandrathi icio na manengerwo mbia icio ri mbia icio iguthiuruka matura-ini uguo ni kuma hari mundu uyu ithie kuri mundu uria ungi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Atongoria makanitha kaunti-ini ya Narok ni mathingatite thirikari igerio ria wothe ingihota kunina ngahiha cia kindurire iria cigomeire gicigo gia Transmara. Maugite ni kiha kuona ndurire igire cikoretwo igiukanirira undu uria nginyagiru ucungireire ikuo cia andu na family nyingi ikahamurithio kuma cikaro-ini ciacio. Wanyuke wa Bogua ari na uhoro ucio makiria. Bishop Kibaria kwaragia kanitha-ini wa The People tauni-ini ya Narok kuria ugite thayo ni kindu gia bata na ni wega ikari ya Transmara metikire guikara na thayo na thirikari itikire gwikinya mwena uyu nigetha gutigirira andu aya ni maikara na thayo. Tunaona vita pale Transmara na haionyeshi picha mzuri, haionyeshi upendo. Nchi yetu miaka hii haistahili kuwa na vita. Jamii zote tunastahili kuhubiri upendo. Viongozi wa kanisa, wanasiasa, viongozi wa nchi na zile tawi zote za serikali zinastahili zote kumulika mahali pale, sababu watu kadhaa kama sasa tu vile tunaona wametolewa makwao na wamekaa kama watu hawana tumaini. Kwa hivyo hii ni wakati wetu ya kila mtu kuchukua jukumu na kufanya kazi yake. Akiuga mahinda ma nduriri gukanirira bururi-ini ni maundu mahituke ni mahinda na ni wega thirikari itigirire andu aya ni magia na thayo na makungwire thiguku ya Christmas ta Kenya aria angi. Tumekaa sana katika nchi tukiyaona na hatutaki kuyaona tena, hasa kama watu wa imani. Kwa hivyo watu wapendane, upendo wa Kristo uwe kila mahali na nchi yetu iwe na
Christmas iliyojaa amani na kuwe na mambo ya kutuliza hata vita tunazoziona, na kutoka hapa tutashukuru Mungu sana tukiona tukiingia mwaka mpya kama watu wanaopendana. Jamii zote za taifa hili tunastahili kuwa kama kitu kimoja. Na kemuhujia Queen Kimurugo wa kanitheno ya The People taunini ya Narok akiuga ni wega Kenya na hujia manyitane na kuhoera bururi nigetha ukorwo na thayu, kisema ya kwamba kwa nchi yetu tuna decree ya kwamba kuwe na amani. Hata katika msimu huu wa Christmas tunahitaji amani ili familia wanaposherekea pamoja na kwa umoja kuwe amani. Hata kwa kaunti yetu tuwe na amani, viongozi wetu ni amani. Giripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux, ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club, huku kuri na offers cia mwanya oro ndomwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nitandara na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM, na ningi no hinye *519*44# huku ni gwa Sifao Mobility magikwendithĩria thigũkũ njega. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhuru. Inoro ni thaa imwe kana thaa imwe ehitukitie ndagika 20 na nitwacokereria turathio na mbere na kurania uhoro uyu wigie guthie farafara ya kuria Singapore, na andu aingi ndona makiandika messages na ndirona ni ndero ndimugeithie muno ni athikiriria Ainoro marauga muthi ndimareheire athomi Twaithika muno. Marauga mukage kaingi nigetha tucire maundu maya. Na reke tucokeru na njira nguhi nigetha tutire ndereti ino ya Singapore nigetha tuhote gukinya kuo. Nigetha tuhote gukorwo tugikinya kuo. President atigitie miaka igi agikone gugithurwo eno 5. Egukorwo atigitie igi for example ta 7. Na ndaigwa muthuri akiuga atiriri Singapore ndiguthio na ithui. Kandi guthio ni andu acio mekuo. Hari hindi gakinya tuthie first world country. Yes, cautiously optimistic. Juragia hena undu ndiroririe muthenya wa ira ndiroria atiri. Twina capacity ya resources ta bururi gukinya first world. Na nie kwa opinion yakwa ri twina cio. Bururi uyu mbeca. Aiko nturaio bilioni 3 o muthenya na twahara ri. Mbeca twina cio. Wakeri, do we have the intellectual capacity ya gutukinyia? Yes. Kuria Singapore. Gacokia ngauga yes, twina intellectual capacity. Andu a Kenya ni andu ogi muno, twina skilled labor. Yes. Ani twina andu aingi ogi ginya turamatwara ginya mabururi ma nanja. Yani export of labor. Yes. Koguo in that regard no tukinye. No kioria ni riri, twina utongoria ogi tukinyia Singapore. Hau ni hogathina karahigira. Na jambe ndetere a Kenya tondu Bwana George ni augire tutigari kure na aici. Tare maraia ginya Hasrafad makarega kuriha. Ndimwire kamuira CS ula wiku Bwana Oparanya atanatuika CS ni arugamire handu king'ang'a-ini na akira wa Kenya ini pesa yenu kuleni na msilipe.
ndakimenya hindi mone gatuika ki CS wa maundu macio riu andu a Kenya ni andu athiki noguo mekire atia mathikire na no kure mararia Hustler Fund koguo hau tutikauge ni aici ni gwathika mathikire no riu nigetha tukinye kundu kuria ri he maundu no nginya twambe twike okay tonie potential twinayo no ona mwathani ndarathimaga potential arathimaga structure no nginya tugie na structure. Number 1 ino turario horo wa National Infrastructure Fund no nginya ige na transparency waragania ugiririkana thiko cia hau kabere ni turario tonto gwakiro airport ni andu megwitwo Adani ugithito no tugithia ngita maburi mana guku njari ukinya JK ukagata ingira mugunda ndaka airport ga gicagi koguo mani nirendeka ithondeko no warora process ire yagereire nigetha gutuike Adani ni yaheo gutiari na waragania riu menya katiba ino itu he kindu ya tuheire tutari nagio mbere itagwo public participation nigetha muingi ukaheana ki ukaheana mawoni reke ngwire kaundu twekaga tuli anini tuli ciana nini yes baba ne okagaturia mwaka uyu mwere muthie thigukuku tukamwira turenda guthie Mombatha akatura no ni mukuririkana cucu ni ari na coguo ni ari na nguko ugite ni tukuria ndithembe ino na gicogo kiu ni kihenene wega tureke twambe tuli gicogo kiu ri tugacoka tuthie Mombatha rege tugakiuga hau ni ma tondu twari involved in the process twagithie gicagi tukaria gicogo hindi no ege okagaturia murenda mwaka uyu murenda guthie ku tukauga Masai Mara tondu ambe ndari na uhothia gutwarari akatwira mutiraririkana he kaburi kare gakuria guka ugite tugathie kuria tukauga tugathie ku gisa twathia gisa tuli andu akenu muno tondu we were involved in the process kwari na transparency riu ona ithu ta bururi ri yes maundu maya ri involved Kenyans ne corona transparency ucio ni undu wa mbere undu wa keri negera andu athomu technocrats gutwarithia fund iyo yes bururi uyu ri twina thina ati some of the policies cia bata muno ri andu ara maracitindika ni andu makinyire standard 2 kuringana tukiguaga ng'enda-ini ati ni andu a standard 2 na nio na mundu wa standard 2 kweli kota gutwarithia ni agutwara Singapore kweli koguo yes twethe technocrats na ndarora thirikari ino itu ri gathina karia nyinyo na kanene muno yes mutongoria wayo the head of the government he is a career politician gutire wira ungi ari aruta ona akirima ngukuri ari mwana siasa o aumete university akiingira ku siasa gutire track record ya kindu kingi kugo maundu ma eciragia from a political angle ugirora cabinet yake yothe ri ayuritie wana siasa handu ha kuyuria ki technocrat riu nigetha fund ino ithi na mbere ri yes na ikoro giteithia bururi ri inegero technocrats yes number 3 na niyo nigetha I cede the microphone accountability wara tukuita atia ni wigiriki yes ati no explain isire darutire kona na irathie kona na irekire ona project ira tugeka na infrastructure fund ino ri twaugire tugeka project ino ni undu wo no nginya ukaheana ki tondu ucio niguo fund ni ugo Nairobi uthie Thika urakinyireire project yo atia no nginya kugie na accountability yes koguo icio maundu maria ndirona tungika then no gukorwo na chance ya guthie Singapore uguo ndagitari andika hau twire ni maundu mariku tuguthie ni maundu mariku tukuhuthira guthie kuu ni gutwikira summary yo George ta muhuri wa biashara na ta mundu mwethe wa university bururi-ini uyu wa Kenya urona ni maundu mariku maya the road to success ni riku ni tugakinya first twirire utudiscourage watwira tutingithie na attitude ria twinayo gwicethe na witu ni attitude tutingithie na attitude ria twinayo ni maundu mariku tugwikirira nigetha tuhote gukorwo tugikinya Singapore. Well, gwiciria undu ngumuririkane ni ibuku ria Samuel wa mbere I think ni chapter 8 yugaga ati andu aitu andu ni makarira ndu wa muthamaki wao na Ngai witu ndakamaigua na ni agahinga matu riu mwarira mwarwara mwahuta
mwahoya mwathani akuigwa mutikamurume to ni amwirite na wa muhoya fi wa mugia ni akwira thoma Samueli wa mbere kamwariga chapter 8 verse 18 yes akuririkania mwene we wekiri ogwo no ndu uria uri wa bata ni twabituria thikiriria itu atiriri what is this sovereign infrastructure fund niki kiu well uria kitwo essentially mabũrũri maria mamehũthĩrĩte ikoragwo ĩrĩ matigari ma utonga wa bũrũri so essentially is normally surplus. That is what most countries ihũthĩrĩte gũikia create fund ino. Na ũngĩrora Kenya as an example twina marũni makinyĩte trilioni 13. That is our debt. Nĩ kuga every year to tax ite andũ othe mbeca ciothe tumatunyite ginya shosho agura shukari tukamwetia shiringi 1 twagura sube na everything turokotaga 2 point something trillion yes shikarite nini muno ikinya trillion 3 now infrastructure fund ro twa create ni ya trillion 5 na agikorwo ithubi turokotaga trillion 3 ri nicio mbeca ri muciumaga neho mbeca cia jeshi ciumaga neho mbeca cia arigitani ciumaga na noho mbeca tuiyaga ciumaga hari trillion 3 kile gitigaraga gya co-invest twake mafarafara twake mathibitari na tweke new investments ikoragwo iri milioni 700 kana ni less than 1 billion less than a trillion of that 1 trillion yes of that entire collected revenue now waroro ogwo kweyuri atiriri mbeca ici cia fund yenori cikumako okay now nikuga ni twehenia tobe tuitikania hau ni twehenia number 2 tuka twiria twandu atiriri ni mane tukiuga ni mbeca ni ikuoneka trillion 5 na tugo ni matigari mafururi maria matogu muno thini wathi maria matogu magatonga fund yao tukuoe imwe tu ya fururi ya mutogu muno ita Saudi Arabia fund yao ni ya 53 billion dollars yes na muigana wa the same ya Kenya ni 35 koguo ni kuga atiriri ithu turi utono tonga munenda wa Saudi Arabia ni jerete muno no gwero togora we kundure waona no mwaigwa matigari mao yes ni mahota gukinya bilioni 53 billion shitu igakinya 35 ile twakiuga kugudu wa keri ni ati nituwehenia ati mbeca citu nacio kana ndutire no ni tugiki undu wa gatatu tuge ni twaciona now fund ino ri igukorwo iri kambuni ya thirikari na ya muingi so it is a limited liability company koguo ni kambuni 10 wegi ya inoro kana radio anomo company now ni kuga kambuni ino ri igukorwo kinyita mbeca ici ikaci invest kuri maundu na turonia infrastructure ni kuga atiriri twaka thivitari kana twahuthira fund ino gwaka bara mbeca iria ihuthagirwo gwaka he mundu uriria na he undu utarira mu Kenya ati barabara tugaka na fund ino ndukame haisha utarihite toro no nginya urihe toro nginya no yagu tukiabune ndiraiguire kuma haria muthai ya kuona fund ino koguo ni kuga atiriri gutoshwo kuria utanerwo ni ati barabara ino aikone ha ngiri nyokuriha ndari China mweri muthiru na ndiraikara China mweri umwe na reke ngwire ndirathi na mafarafara mau makitu cia toro na igoro na nama ni mani efficient no inagoro koguo mu Kenya ikarira shirikana utari thibitari utari dawa urigira farafara ya kurihu urigira ngari cia kurihu na icio riri ha makirie tondu wedu na ability to farafara ni yani aliro kugerako na ndaheirwo wira ni thirikari ya Cameroon indi no ya githurano ningona kidogo kaujuzi kidogo hidi ya kwena mathurano wewe waragire gutubanga hidi ya Azimio ni mesha mutarutia cia kuigana riu ndathi Cameroon ri ni ndironia thina munene muno na da imagine thina uri uri Cameroon na mena fururi gariarize turorete o hau where everything is equal resources shire ku extensive but our policy na maundu maria tuigite na uigiririku witu ndurakinyanira nigetha andu itu kumateithike na tuli no ritu muno na nema na twiciria maundu ma collectively nema the road looks
realistic they might looks actionable but the actual challenges that to face na ile go to hotomia muno as adwa for you go see execute yes taraka ile ambaye mumakie kuma mwaka wa 2026 o niguo togotinio besha pay NSSF housing levy na SHA mundu heago gross salary ya 50 arinukaga na shiringi 39 mundu heagwo 75 arinukagia 63 mundu heagwo igana arinukagia 70 mundu heagwo 200 arinukaga na 137 mundu heagwo 350 arinukaga na 237 mundu heagwo matano arinukaga na 335 mundu heagwo manana arinukagia net pay ya 525,700 aduma milioni ta imagine milioni irutitwo ikarutwo orinukaga na 600,047 na magana matano akego shokeria hasora tawara kegokeria kaundo kauna kigo kimwe kwari tene muno musaimo mari ndogo muno na Queen Jane musaimo inaga Queen Jane agashokia mani mo mashokio ma Queen Jane ni Samueli wa mbere inyanya kumira inyanya ati when the time hidire rigoka na mukarira bitari ni undu wa muthamaki wanyu when inywe mwethurire then ngai witu ndakamuigwa na ndakamuthikiria mateto manyu your complaints Jeff siria kevin tabarina ne yagirire gora gwicira ndamuthondeka hau ndathondeka panel eno nere ikaraga giukaga ne wone together ikaraga giukaga igoka maita mere uguo ndahuruka igoka bau mange mere tele tukona editorial review wa mbere ni hari uthi fast forward na ndirageria kweheria kiugo Singapore muno tondu ni kirare mone probably na Singapore fast forward ntukwa tuyurie atiriri Jesu ni oragia rutu akia atiriri maugaga deu thoko erauga atia no mo tuyurie atiriri andu aria maturigicirie ta bururi wa Kenya within Africa riu aria our peers maugaga turiha because if you go to Sudan, you go to Somalia, uthi to Rwanda, Burundi, matuetaga London omuga twia omuga twia tono mwaka nigetho kime kuri ogwithie ucho tuyuria atiriri ithu tuga twia tuyonaga atia andu aria mekite sociology metaga looking self looking inward nigetha twamenya acio mauga twia ri na ithu tuga turikiri tumenya twera gutwika ki niyo jugia no mwaka turimenya what is that we want to be not necessarily nturie Singapore uria mathire hauri rugendo ruri ni relevant na ithuĩ na 2025 to model ya Singapore ya delivery infrastructure yari about 1970 true turie do you want to borrow a 1970 model infrastructure no yo iki egitukinyia ku because that is the hardware software ihana atia na niho murithi na juroge they are speaking into the software or corruption choturie tiriri niki yatumire Singapore thi hau tukimihuthe tono yari muno tondu andu mari na trust na leadership tuyorie ithuĩ twina trust na the leadership Jiroge todo he is well established in technology. No to yet they Singapore mother they are ahead in technology. So Singapore 1970 ya told you infrastructure ne no more that is leading in technology. Nere kutwali horo ayo. You know? Once we know that tumenye gap igana atia. Tumenye akone ne technology then we don't need to focus on infrastructure. We need to focus on the fifth and sixth industrial revolution, which is technology. Otherwise, we might go to ihenya ine muno ria guthie Singapore na model ya infrastructure no akoro Singapore ni amuvire. The she's moved. Tugikinya kuoni gitu wako tulia nogu tuhomete tukiuga twathie nwengi.
So by the way, tither turathi Singapore. We must answer those questions. Turathi Singapore in 1970 area hana haria twale peers. You know that is why we are getting lost. Yes. Nita mundu mathoma nake. Uthii ukore ni athire na mbere muno. Nawe hari uriri ndufataira kurament acha ukiuga ndere wakinyira we acha ona gakina kioneke kingi so ugikinya ho gakorwa thiete so no mwaga tukwo tukiuga na nikyo jugire to define in our own terms what is that we are calling first world akor first world kuria maundu mothe maranaga efficiently so we make our first world kodo kuri health system ina work to dogithi America. If you go to India, South Africa, USA for medical na nikuo magithiaga ni tuthi tumenye India ri, you see, tuthi America, tuthi India, tuthi kure ko tuthi athibitari turore their health system ihana atia tumire haha. That is our first world now in health. Yes. Tuthi githomo-ini turore githomo kure kira uta wira niko how efficient to coffee tuigirire health. That is our first world. No, the mental picture adu akenya mara formule ni tatu kugia na transformation tere ya Jerusalem. You know, remember that yata transfiguration. Yes, it is not as a transfiguration of the country. No, ne efficiencies na best practices ili maufuruli mashio tu kovia tulehe. Yes. And we should start now, not 2032. Tufatiri uko tukiwa thire thivitari wathi India re, wathi Israel, wathi America re, how do they work? How long does it take ukovia that system na tuikire? Ako ni technology kutwera kuhuthira. Tuga express super highway, internet super highway re. Tuga ki. You know? Neguthi wekira internet ithoko-ini ati atimia makiedia muno na TikTok kana turenda guthondeka incubation centers within those places so that now we can have startups, we have innovations, tugie andu mararehe apps, you know, Silicon Valley sort of tonini in every constituency. Iyo ni gutwambiri guthi Singapore kana the first world atwathi world kwanyure tuina incubation center ana kire mara cukuru ri ni maraheana solutions na mahota kuika maundu mao magiedia the othe so that now na nikyo uigwa ngiuga tujuguaga andu magi celebrate at kono maheo university latest being Nyandarua ukamuria tiriri murenda university kana murenda a techno city with a university inside which is bigger. Where do you want to go? That is a Singapore, a techno city. No ni kuwa do atati make chokeria gatho ole mara hiro university brick and mortar. No Singapore githi Singapore ole the technology infrastructure de haneyo turabereria na infrastructure ya 2019 na turenda guthie first world. It's not possible. Kugo no mwaka tugie na maundu macio na tweorie Singapore kana first world ituri turenda ihani atia tuga it is not a transfiguration no acha tiabra kadabra tutuga brahwa no kenya acenjia ni maundu maria twika kienyeji tumabataire wika na best practices that is the first world. I must interject gwere tiri Jeff. Daumire thukuru high school maybe more than 20 something years na mami muthenya wa dauma thukuru ni agiginyanire muno kuona results ya kwa cianeki now ira ne ndathire gucerera tata wa witu wina guku King'ero na tondu rae na gacocũ karekirire nyamu ino ya iraumire ri nenda kuna icia keri ni ara struggle muno kuona results na the most interesting thing rahire kieha muno no muthi ndokira ndina matoko ya moru muno ona ndandika tweet doria CS wa IT wa IT athaithe muno Kenya National Examination Council ifute director wa IT na nigucokera ringi kabogo ateithie director wa IT wanekia futu tondu gutingitwika ati Facebook ina na andu bilioni 2 no mundu ni akorwo in Facebook yake no ne maundu
maria mariho ni uko imagine umuthi gutire mu Kenya ungiona results ya nyamu iyo cia iretwo education results ni undu wa no ginyo tume SMS mundu athokume ciringi 30 nigetha we wone results. Now I want to show you the basics o tugithia Singapore turani atiriri agikorwo miaka 20 na kindu gutitutio kwa ka platform igihota ku host results cia yerio citu cia na milioni imwe na wera ciari milioni imwe matume SMS o mundu ciringi 30 cio milioni 30 o mundu athukuma muthenya ta kindu nona wega agatuma meri kana mataturi. I mean it's actual robbery. Na ni kuhitiria mu Kenya wothe tukimura antu athi rugendo ati ona results dukona ona results dukona wega na wone on time. Na niguo ritule turori atiriri as much as tuna idea nene na nyingi police no ginya ciekwo undu wa keri na niguciria ona ingira andu ara meka me radio-ini their radio mahingure na they present mundu ngi agwo ko mundu we special table ya KRA tax muri wa biashara. Na the most interesting thing ni ati we wakorwo KRA kuiga kundu wetagwo special table ni kuga we wambaye higiro pin yaku wambaye weterere ginya muthenya uria ugathuthurio nigetha hote kuhura biashara na duretwo wamba kuhigiro maundu maku mothe nigetha wikete ukahigurirwo juri atiri tuguthi uguo tuguthi na huria biashara matari ho tondu ni maigirwo special table na makahigirwo taxes ciao kana ni tukumakuo othe no huthu wao na tutwarane nao. The most interesting thing is Daktari is saying ni ati no ginya twirire na tutwe twathie Singapore reko. An example ni ati ithuwe turi na ability ya kuhuthira technology na njira nene muno. E-Citizen is a very good example ya maundu marehira tukiota gwika services cia thirikari na kuriha. Koguo tungihuthira technology ntukuhota ku for instance kuri telemedicine na mundu wina kuria kanyanya-ini mundu wi Kingero mundu wina kuria Nyandarua ni kuona ndagitari through computer na through internet ndo gwikira kundu guothe ri na tuhote gukinyira andu aitu na tumere hi ndagitari ndiraigua hana agakwira rugama kuguru ni ureka and that is how we will get things no tutigitiganiria andu aitu na tumerire maundu manene na makorwo na maundu mau manini maria matumaga mature muoyo matira makinyira ni ruo runene muno na ni undu ungituma andu aitu mage hope na mage gwiciria ati ni makona wega wa gutura mathuranaga na ha gutura mari haga igoti agikorwo maundu maria mamakoni matimakinyagira. Ruwe hada kiure ndagitari kurite nigetha athie kwi Chris we wacuthiririe na weka research yaku ureciria Singapore turero ni riku ni ya 1970 kana ya 2025 kana ya 2026 twacoko 1970 na the interesting one ni ati ya 1970 ya focus na infrastructure focus na waka mafara focus na kuweka maundu na igada industrialization now na kwa kama nyumba housing now ni maundu mega muno but under what policy for instance twaka manyumba ri Singapore has the best policy ya nyumba ownership in the world kuni nyumba ya thirikari ri ni the easiest thing but twa focus na gwaka nyumba ri mu Kenya umuthi udaroria nyumba aroria na rikoro ona thibitari na rikoro ona githomo nigetha muruwe kana mwari wake ure we thukuru athoma na ateithikari akorwo ari mundu uri na uigiririku tareke guria tiriri aikohe undu ugiaga andu umuthi uyu ni kuona food wa kioro etako plumber agikorwo undu murito muno ni kuona plumber now imagine ati umuthi twahinga technical college tukamitwe university nigetha na plumber makaumako na tuona twaka industrialization issue reta gwaka infrastructure ri mafudi mekumako tuzutia rutire mafudi Kenya Pole ire ari twike ya rutanaga mafudi na artisanry ni ahingirwo tukimitwe university atumatwo biashara na mafudi tukiaga mafudi tukugira no tugiririo Uganda na Burundi na Rwanda na aria niyo maburundi maria mahurite guku niyo maroka gutwakira ito tu mafudi gutire ndireiguire he mundu gwatwikaga ati mushaina gya ka barabara ino ya Mombasa Road ino ya sorry ya expressway ni master agurire muno ginya SGR kuona mafudi magihota gushina welders na mafosi umare China o enyewe moke mashina guku igushindirira ni tondu andu aitu
gucina kuria moe ri ni gucinu ni kurutwo kuria marutitwo hau broti because there is no skill. Yes. Indo yetu etaga join star mortise and tenon ri waruteirwo ko andu mundu ndoe mortise na tenon na ni food wa bao ni ura expect ni okuonia skills. So essentially ni kugatiriri tugi focus na infrastructure na tutire mafudi, tutire plumbers, tutire electrician, tutire adu wale tuge depend wakali ni hatukaruta na wira. Essentially ni kuga we should first focus on what really will make that happen and believe me it will happen. Okay. Chris, we wathikiriria ri ni tugakorwo na muthenya umwe tukauga ati ni matitheru as a country ni tuire kaundu kamwe tugigatindika gakiagira tondu ngwiri atiriri ni ngurikana Uhuru akiambiriria uria ambiriirie tigu arikirie William akiambiriria tigu arikirie ni twikaga maundu na githungu ndaigua mwarimu wa thomithia githungu ndaigua akiuga horo wigie gwika maundu haphazardly ni gwika undu utekurikio mwe na on white elephant project istu na shuthini wa makaunti maitu mawodi maitu constituencies itu in whatever ari ndi mutukauga atiriri we want to go this direction tukwenda kwamba focus na infrastructure to fix maundu ma farafara uthire nitwagire guko tukeri horo wigie ati wagi wa farafara wagi wa mawira nitwagire guko tukeri horo wagu hari ndi tugakorwo tukiuga twina kaundu kamwe tuwe twaba twakarikia agina George na Dr. Kasie magikiruga maitiri na mathuro matuike atongoria ri taru Dr. Kasie ndendaga burio ri ukagaruruka no ona Biblia ri yugaga you cannot put new wine in old wine skins yani ndugekera Singapore ya 2026 inya ile ya Singapore ya 1970 ni igutulika koguo there is hope to in a potential tungicenjia maundu maya turaririria guku na he mundu witagwo wari mutaaramu wa management etagwo Peter F. Drucker na ne ugire atiri augire culture its strategy for breakfast. Yes. Ati ona ungekorwo na strategy njega atia wena culture etari njega culture ni software. Yes. Okay? Andu ingi wathurwo giti-ini ri mundu aikarira giti gwiciria uria agwitongia I commentary tino yori gutira hatugathie ugiririkana 2015 Obama ni okire Kenya yukani ukuririkana na tukihanda nyeki tukitransform Nairobi to a first world country kuma airport ginya Kempinski. Yes. Yukani waririkana nyeki ya mundu wetagwo Kidero Grass idamirikana vio ya kurina thiku ithatu miracle thiku ithatu otore turero ati by next year igikinya nitugakona bandi yo nuthu by 20 nitugakona halfway to Singapore by 2026 nigetha umenye miracle still happen nyeki ya kuroguo ri Obama yukana agithie ndakwira andu maagire nyeki iyo kwiyo nginya mumire ngai na ng'ombe magicire town tondu maigua town kwina nyeki software problem tutaga ko fix software ona tugira policy njega tondu policy ri no implementaga policy eti andu ni andu ma implementaga systems are run by humans koguo tugira guthondeka software itu ta Kenya mwicirie witu tondu tari nyenaga uthiite na barabara thutha ngari ukona mundu ahingura ndirisha araikia cuba ya plastic anywa gathonda gake plastic iyo ri igathie hinge drainage no gacoka kurira o mukenya ucio ambire kuga atiri thirikari ndiraruta wira guko drainage ciurire thina ri ni ithue othe collectively tutire na national culture ingitu support gutuika first world at the moment na culture no shape culture ni atongoria aria marikuo Thais ndawa kula gwituri kula atongoria matinda mitandao-ini makiuga agakirima kiganio aga east aga west thirikari ri nitwekerete ndawa tukarikio horo ndawa tugakinya riu nigetha tuganie muri kirima ati giko kwina east na giko kwina west ungirora empowerment ri andu mathi gurithima na icoka ginya magakigwa itambaya nyingi muno cia na magekirithia andu angi bilimani uyu na mitoki magoka kanitha nigetha mauganiririe. Yes. I commentary tini no giakaruga makauga kera president akamwira we kire okwenda kwendia ri we endia wewe twendia Safaricom tunauza wewe twendia Kenya Pipeline tunauza ogawa Singapore mena ginya iganda nja ya bururi toleka bururi kanini makire iganda ikeiyura riu mangite ingeja
Jaburi ukaigwa jaburi kwina kiganda kia Singapore ikarehaga ku ikarehe mbeca ithuĩ tũrenda kwendia citũ ithiĩ nja na andũ anja wa bũrũri nginya software itũ tũngĩaga kũmĩcenjia rĩ Singapore tũkũmĩonera view sasa. Haya muthikiririe Kenya bali muthomere SMS ni wega twenda guthoma feedback guko Ndagĩtarĩ Gacie ni oria kana tũrathiĩ Singapore ya 1970 kana ya digital era. Hari mundu wa shoki auga ne ya digital era. Hari mundu gauga atiriri internet ni o global village ni twicirie horo wa maundu ma internet. Kirerebe a Kenya matiri kundu mangithie ni orimo na gukoroka. Yo. Hari mundu wandika one time. Agwa ndari ndungi arenda. Alex Oira Shukuma Kitegera ruga yes, this is very good show. Say hi to Dr. Gashie, George and Chris. Singapore depends on you. If you want to go, you will go. If you can't go, ni sawa. Solomon Kimani wa nyina wa audition kumarwa nyabo geithiria wa audition muno na geithiria Njoroge muno. Njoroge no wageithika. Ageithika muno. Jeff performance ituni all futhi. Tiri kundu tungithie. Si Singapore ni uongo kabisa. Ni kama ile Kanani yenye tulikuwa tunaahidiwa. Ni uongo tupu. Hakuna mahali tunaenda. Kia mwisho, data collection. Figures never go wrong. Ni tuaba tuwerwa data. Ikiwa Kenya hawana akili, hawana sera, hawana plan, tutafikaje Singapore? Tell the government to cut cost. Hatuendi Singapore, wacha tuende Tanzania. Singapore hatuwezi fika, wacha tuende Tanzania. Hiyo ni shirumiri ya shirikiti hukinya hau. Very interesting. Very interesting. Tukije data issue hau. Riwe, kende muheo dagika o mundu imwe kana dagika igirigiri. Usummarize na summarize dumiriri ya mwaka uyu. Ukiheaga dumiriri ya Christmas. Ndoragenda gukiria kanyamu kimere ni ukumaikiria hau thimu-ini tugikorwo tukirikia. Twambie na Dr. Gashie. Ngucio na bana ciao na igo kimaikiria kanyamu. Na no akimatete na jika oguo. This is very good. Giendere athikiriria Inoro FM thigũkũ njega Christmas maroge mwaka na wega good health na mundu kayamukare nako ni ngorogo mwana wa kubanga ushumi yes tulie in moderate tondu hatire tondu next year hatire indication maundu ma kuhutha koguo kire na kio mundu no mwaka akivange na juge ni ndaigua kwina mubango kirega tumugo ni ndondegwa taxation regime especially for NSSF and all that ni rashenjia yes kuona kimono mwaka gike adjustment tondu budget itirakigia metaga inflow niranyiha outflow muromo no uria so we need to plan our financials yes na the best of the holidays very good na nijiguaga ukiuga hingo ciothe ni twiraga ati angikorwo hari uraigirira ngiri cia kuigana rimwe itirarehe 6% hiyo ti investment ni tugaga itago dead capital kana dead asset na yuga diuraga andu ari othe mendagia indo ciothe kinya broti maguta no tugae koina bea ciaku aikorwo agura broti wagura mugunda mwisho wa mwaka ndukuna return ya 6% that is dead investment yes Chris nitukoragwo na thimu kule gwitu tugaga mwihoko wa ngui uthiraga murango wa riko ahingwo ule mwihoko wa ngui kaga atia uthiraga ko tondu murango wa Kenya no itu timuhingiri bado kuna tumaini kwina mwihoko ati tungithondeka maundu maya ma software nima no tukinye Singapore yes na wega ni atiri twina miaka ingi 18 months to go yes nigetha twethe dereva bathi ino dereva amenya ndaigira miuko-ini ya mwananchi na athii magikinya na matire na pocket money ya kuhota kuthikuria koguo njere wa Kenya matigakue ngoro no tukinye Singapore no tha icire ni mathie marie njo gutira nyama nyingi irario tondu ona cia gukira gutiri mbeca gutiri na oguo George ugire ri ni mukarira na mwathani ndageka atia akamwigwa no ndwa mutongoria ucio wanyu mwethurire no nonetheless tondu Jesu ni agiciarirwo ni tugitu celebrate ore ukuhota tunane next year twambiririe afresh koguo merry Christmas kuri athikiriria and a happy new year very good George ni ndakira muno athikiriria ni guthikiriria wa mbere ni kuigwa ndarathimika muno gukorwo ndi haha
nä rä a mbere gå korwo Inoro na ndaigua ndarathimika niä ndä må taramu wa data na among the top experts in Africa on data na data å rä a yugaga nä atä gå tirä wä ra iragä tagä coka na tå gä coka ndigå garigå twakorwo gä coka tå kiuma kå no thä na må nene twä naguo nä atä andå aitå no nginya mathikä rä rie na ona tå gä thiaga holiday mamenye atä maundu maria marĩ mbere nimo maritũ rĩu tũgĩcoka ndiũ kũrĩa tũgacokera kuma ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ all those first world countries marĩ na mũnyaka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo life expectancy ya kuga atĩ o nĩ maikara matukũ maingĩ mũno mabũrũri ta Singapore marĩa tũra compare andũ ao nĩ maraikara maica maraihu na kuna tũthee tũingĩ mũno tũkũrũ kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ tũthee tuthee twitũ kana twakuire nĩ tondũ wa kwaga ndawa nĩ twakuire nĩ tondũ wa kwaga gĩthomo kana ũgĩ thĩna nĩ atĩ nĩ ithuĩ no nginya tũhĩge twĩtĩkĩre kũhĩga na tuge angĩkorwo tũkũnyita rũgendo rũrũ tũkorwo twĩna ũma atĩ nĩ tũgakinya tondũ gũtirĩ wĩra iragĩthiĩ tagĩkate tagĩcoka thengiũ mũno Ngai witũ amũrathime. Thank you very much. Mũrutani andũ aku aigua ma perform atĩa ganyie mũno waigua ta mageria gwĩciria o harĩa atigĩire A1 they're good. All right. Thank you very much. Gene hwaini mwega ucio ni muthuri ugitwo Ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na bwana George Njoroge kuma kũrĩa Kiambu County na muthuri Chris Mũrĩithi kuma ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Nyandarua kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga County. Mwagĩthiĩ mũthiĩ wega twacokia ngatho. Asante sana muthikĩrĩria rĩu